kwaja ndio top MC. Yes. Ndakirehagwo nginya 300 kwa MC. We ni uitoro wanahe mawira. Ni kumira. Twathie nginya igongona. Utuko uyu. Twathie kone house opening. Utange keinoko utakire na family. Twagethire kuigwa nyumba engineer Mwaniki. Ndoni aramire. Ndakembire uru muno. Ndoni ndakembaga ni MC nginya karigo uyu no nguriha. Anyo ukirageni. Niwe wandwarite kwa engineer Mwaniki. YUN. Mwaniki haria membri. Ndiona ndarikagia na kurikia no horo. Ni rĩu natigana maũndũ ma kanitha ona ndariganĩrwo ona twacemania na andũ a kanitha witũ nginya gĩcagi nĩ moĩ nĩ ndagũire na no ndĩraina gospel mwaki mũno kwanja atuga mũciĩ ndĩ o Kabũthũ karĩa no ndĩandĩka nyĩmbo ĩni ũtungata ũtarakiuma thĩiniĩ rĩu hĩndĩ ĩyo twaikara maica marĩa marĩrĩ no maica marĩa matirĩ mwerekera rĩu hĩndĩ ĩyo ona hĩndĩ ĩyo twacemanagia na Joy rĩu nĩgetha twendane gũkũ twakĩrĩ o birthday ya Kajim bado tũkĩnyua happy ona hĩndĩ ĩyo ngĩambĩtie kũhe Kajim ndakaheanga thikũ cigana ũna harĩa ndatigire na kwa gĩtiga tondũ nĩ ndakĩgũraga ngũmacambia othe nĩ waregenyũka andũ aya nao marakuonohia na guoreke ngwire aiki metagĩrĩra rĩu wĩrekererie mokaga niĩ ndakĩona rwĩna haya ndakĩona nginya ũkona ta gĩkĩ ndingĩgĩa no kana nĩ gagwĩtĩkĩra nĩ caitani he maica tha icio ũngĩona ta ũraikara ta memega no nĩ caitani arenda ũthire caitani nĩ anina mũndũ nĩ arekaga ũthire agakũnengereria rĩrĩ akũnina na kĩrĩa hihi ũngĩkorwo ũrenda hĩndĩ ĩyo njohi na hiki twakiumaga ithe tũkarurumia ngari tũgathiĩ nginya Kericho wetha hiki erũ rute ko Kericho waganu wa gũthiĩ ũguo agĩrumia ngari arabu Ngai akĩhe mbia hĩndĩ ĩyo ngĩgũra Prado iria ya tene Prado iria ciarĩ cia mbere ũgathiĩ Kericho rĩu ndĩna Prado na ĩna rwĩmbo rĩ na ndĩna mbia rĩ na wĩ kameme-inĩ na ndĩna rĩtwa gũkũ rĩ na ndũrĩ mũciĩ wamba ũguo nĩ ũrakwĩrigithia gũkũ athiĩ mũciĩ rĩu ndũmire nginya thuri nderwo o nĩ ũtũmanire werwo atĩa cannot fathom hĩndĩ ĩyo nake gũkũ rĩ nake gũkũ rĩu nĩoka gũkũ na nĩ andĩkũ nĩ ahitire nake gũkũ rĩu TV agĩcikire nĩ arenda wana wakwa rĩu ndarakĩhota nĩ Kalia woman ndamenyaga nake nĩ arĩcoka macanio nĩ Kalia woman moka na Karitei ndamenete Karitei ta bunda ndona gatarũ ũraningĩra macokire makĩamũrithio marĩ werĩ ndakĩrĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo nĩ kũhunjia arahunjia nĩ agũkenda ũhoro wa mũndũ mũrebi na hĩndĩ ĩyo nĩ anjĩ kũhunjia gũkũ rũcinĩ gũka rũcinĩ nawe ũraire Kericho na hĩndĩ ĩyo twakorwo tweka launching yake na agũraga kario nake nĩarekua Karia woman Karia woman ndakĩgĩa onake kamakeksi ka maruni nĩagũra kamakeksi rĩu tũtiakĩiganana rĩu ngĩmenya nani nĩgetha rĩu nyumere bwera ũyũ warĩ rĩ ngĩgũra Prado ya kũregenyũka no nĩ onagia andũ nĩ yake kero mwana kaigĩrĩire wangora thire aratongora arĩ hand break reke gũthũke reke ngoma gũcũgie ngoma nyinie biũ no hĩndĩ ĩyo ũrona tarĩ fan niĩ ndĩrona tarĩ fan rĩu nĩ maica rĩu ngwĩciria nĩ ũndũ wa kuma nginya gĩcagi-rĩ rĩu anga nĩ hĩndĩ rĩu ndahingũka ndĩrona maica rĩu gũkũ nginya irabu gũkũ Green Sport ithuĩ twagĩcihingũra kũu twĩ MC o tũgĩkembaga gũkũ twagĩcera wangũnjiri hĩndĩ ĩyo rĩ arabuatai ĩgũbuata njoke kanitha ndwĩ PBB niĩ ndĩ founder member wa PBB rĩrĩa wangũnjiri aingatirwo gũkũ St Andrews rĩ ithuĩ ndĩ twathire kũhunjĩria harĩa Arboretum
riu Wangunjiri na hindo kezia ari muritu tugithia Boretam Wangunjiri nionaga ndi mwega ni arabuata kamumena ajira ndige ikeno agoroka Wangunjiri akanjita guku akanjereria Wangunjiri kanjira mabeni you are a servant we nduhana uguo ureka ukamumena anjita ngora ona ni apanga mucemani wa Wangunjiri ngora agithomagira akihunjagiria na nä njå ä kä hunjå kä waranjä nä njå ä Bibilia ndä må hunjia no rä u enda kå njä ra atä ndige akunyonithia å rä a maica marahaä njå ru kamenya we ndå rä warä a Wangunjiri we å ngä kunda ä rä nä guo ngä menya å tå ire nduma-inä kumbe nä acayagä ra muoyo wakwa nä anjaragä ria ona gathemba å yå gathemba rä rä a honokete rä tondå rä rä a tigaru na thaa ici må te ikinyari gathemba ahunjagä ria nona harä a thutha gå kå gå tirä må ndå gathemba atarä ahunjä ria nginya gatonye gathemba na haha njani nä anjä tä te kanjä ra mambeni ndå rathiä wega gathemba å yå ndä ngä ndä ramwä tä te naniä ndä mwarä rie ndä ona ndarenda ndä arigwo atä rä rä werä anjarä rie niä arege nona nä arenjire rasta nä ndä onä nä anjirie kå njigua agakå hunjä ria gathemba ahunjagä na nja aingä ra gå kå creative o uo gathemba arä monoku oka gå thå kio nä advertisi cia rä rä nä wagathagä ria gacoi karä kå gakagå twara na nyuki gä må honoku gathemba rä anjä ra gatä rä ndamwä ra gathemba no anja kå gathä ria balozi anjä ra ni må rå wakwa Ngai-inä niä ndingä cenjia cigathagä rä ria akä gå nacio na nyuki ndamå thomeire Revelation 3:20 ngimwä ra kä ngei kä rä kano kä rugarå harä a umä te cokerera wendo å rä a wakäambä ria nä gwanjä ria na haha nja kwanja nä ndikanaga wanjä rie tå kä ra irio iria twaheagwo nä Wangunjiri nona irio iria twarä aga na haha nja akä hunjä ria no rä u arerau nä å renda kå igua arerau na ngari nena braki nä ndä enda kå igua nä nä ndaragä rio andå nä manjaragä ria må no Wangunjiri nä anjarä irie må no gathemba å yå nä anjaragä ria må no gatonye nä manjaragä ria må no kwanja rä u gatonye rä gatonye ndamå giaga tondå ona tå batiä gå kacå handå ha gå kacå nä ndikä hå rire kä ndä ona å kä rä hä ndä okire wä ra gå kwe wika kwä birthday yakwa kumbe nao birthday rä papasi moire meroni ona meroni mari papasi kä ndä magwete macambe papasi kä mani wa kå rehe mofam mwä exhauster Sara å rä a wa Ireland wa Dublin kä ndä macambie kå macambia må no haya no ngä na kä ingati na Saimo wa Matinga kä ndä magwete tondå nä mokire othe kanitha onao nä mabuatire nä monire angati kwega rä u rä makä oya meroni moya meroni rä mamä kä rire matinirie karima karaåndi makä mä harå kia Gilbes ikirare kinyua nä ndaumä ra wä ra gå kå rä mathire makä ndengeria maraka jimu makä njitä rä ria maä nä birthday yakwa magä coka magä tinangia kameroni karä a makä he ndirarä karä a no hehu wa fridge kumbe nä nyamå ndä rahå ra mwä rä ndä ndahutia nyamå teo nä ndä ndahutia ä yo ero nä cocktail fruit ndeigua thutha wa thikå igä rä tonyokire gå kwä ndanjaragä ria harä a ndoka tondå birthday yarä ya thacindä ndiokire wä ra na buraidi no ndaroka mandä amemerekagia rorete na gå kå kamenya nä haku tå tirä ariko na bado amemerekagia rorete na gå kå tä nä kå nyimbä ra na nä warä må nene coka kä njihå rithia obu ä yo kä njihå rithia thikå icio igä rä tä nä kå hiå ha atä nä araka menya nä rä u ngwä ciria hä ndä ä yo rä agangäanja kuona nyamå ä no rä nä gå gå te nä kå nde nä å gå kua må ndå nä ecokagä ra ke ngwä re we må thikä rä ria
giaga na ihinda rĩa kwĩĩta kamucemanio nyitirira hau na rĩrĩa ũkeĩta kamucemanio ndũkanatĩre mucemanio ũcio nyitirira hakuhĩta kamucemanio thabuni ona ihenya thabuni wa jamani thabuni wa Basop wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ wa thogora mwega na nĩ thabuni wa bata mũno harĩ mĩciĩ yothe thabuni ũyũ nĩ versatile quality koguo nĩ mwega mũno harĩ gũthambia indo nguo gũra indo ciothe kũrĩa riko general cleaning ya nyũmba ũguo nĩ thabuni multi purpose thabuni wa jamaa wonekaga na ithimi cia kuma kilo 1 gramu 800 na gramu 200 thabuni ũroneka supermarket ciothe kioski kana nduka ĩrĩa hakuhĩ nawe tũkoiga jamaa ni ya jamii tũgĩcoka harĩ njorua ya kothi Wainaina Shakes nĩ ndĩrakuona Father Michael Karanja Wainaina wa Shake ũrĩa wa kũrĩa Wainaina ũyũ ma wa harĩa Rironi mĩtambo-inĩ ngĩkinywa gwake mũno nĩ arĩ mbia ciakwa Father Michael Karanja athikĩrĩirie njorua ya kothi kũrĩa Kabete Parish. Yes. Tell huyo ni baba yangu, tell him happy Father's Day. Thank you. Ucio ni Kajim, MC Kajim, thank you so much. Aroige mitambo-ini. Yes. Atere no wanyitirwo ni kahinda kariri ga kwĩĩta mucemanio. Ai ngiona kaca kendite mucemanio. Riu ni utororokirie. Ni ndoroki ni mwenyewe ndona atiriri. It's too much. It is too much. Tondu hanire ni ona ti atene maica ati macio ati urefi ucio ure nona urefi uri ati wa guthira ni ni raha cia ndirahuruka ndiraigua guka wira ndenda guthie ni ti ati ona ni njohi ati yo ati njohi yo ya ni waganu ni wa bururu kwaja ni bururu ndaru ito kirumagia ngari tutie kura twathi tukiona na manga tena mwende exhaust gwake wakana gwake wakanite hindi ndio wakanite ajogu ajoroge bado NIPS ni brand itikite muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigaciru wirutiri witu hari guidance and counseling ni murumu goko NIPS Technical College uri na mweke ku join June intake guthoma kothi ta business management and administration, human resource management, supply chain management, computerized secretarial na shipping and logistics. Tucerere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ thaa thita na ndagĩka 32 mathaa ũkamenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia ene Buroti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno ene Buroti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o tũrĩa mendekithĩtio nĩ watho nĩgetha ũrĩhe cera wabici ya sub county yaku nĩgetha ũheo bili ya Buroti marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera County Government Paybill neo 4162022. Thank you. Tuthiete wega goko ni gwa kameme kayo ka muingi tugicanjamuka ni turagucokeria ngatho ni gukorwo wi mitambo-ini. For the first time we have super numbers online wanafika huko ma 11k 12k die muhuthu ni andu metuaga andu matenda kwa admit desao andu akai njiraga idesa tigai kunyonagia debate Wasi andu 10,000 ni Facebook uri iredio na nginya me matatu-ini hambari nyinyi usia ndene baziga na nginya cia kula gwitu soko huru na 2NK na cross road na Moline. I tell you na turaga cia guthikura gwakwa karoroha. We love the Lord. Riu ri ni waregenyuka riu ndaregenyuka na ni ngai andeithia we itaka mucemania itaka mucemania ngiamba ngiona atiriri kaire tu gaka ndira date ri kenya mbere karehe muci undu uyu nioneka ni hada ngiona atiriri kindu kiria ngomba gwikari ni kaire tu gaka ngomba kurehe kugucia gikagucia gikarehe muci ndakarehe muciri ure ne gutiga kwihanda ure ungi aru ndakinya rakimenya ndo haria ugo menya nginya ndarehe mundu
rona ndana cuguri ndwikire riri mundu uri ona utangenda kumugira ringi yes ndwikire mundu utangenda ndakwira atiriri ithuĩ nĩ twathũkĩte nona mũkũri-inĩ wa matunda atĩ ndeteirwo nĩ borithi Thika athugumĩte roundabout ya Thika kai tigana ũhoro ũcio kanitha-inĩ nĩ kecia tigana ũcio ona rĩrĩ ndio ndarĩ kwa sheki wa Pokis kũrĩa Thika niĩ ndanyua kũrĩa Thika rĩ ngenyua kũrĩa Thika kwa sheki wa Pokis ndanyua rĩ ngiuma ndarĩ na Kenyatha na twana ka gym na Kenyatha na taritari cia nginyira ciria cikona to beads twa rasta kala na t-shirt ndete kwandika gwekira muno ya Arsenal riu ngithie ku twari na Anto muthuri wetagwo Anto wendagia muthanga kuria aido nirathi aucera thuri metagwo Bismarck kuria Thika ndendete muno guthie Thika ni watu dire you have an attachment with Thika tondu Pokis ri ni hari keno tondu gwakinya kindu nyanya gwaciukaga na cuma gwaciukaga na cuma ni ndendete ni maharuruka na cuma Pokis ndio nathiaga na Mercedes riri ndakoretwo ndagura Mercedes njiru ingi ndirendirie oro ya BH hindi yo ri ni ngiuma rwende raigwa ndatwarirwo borithi ya Thika ri ni ndauma ri ngigwa guthuma ithe Thika ugingira Thika iri ya roundabout ye Kananathi Kananathi ni kai ngari ngirugamia bara ndaingiririe muthigari wetagwa Tyson wa Thika ahurire ruhi rwa ngata ngeigua ni ucio ni mundu wa ngotha gitonyo ngari yake ga KDX ari nako muthigari ungegitwarithia ngari yakwa gitonyo Thika uthugumirina na gitonyo Thika ona ndokire kurutwo ni asheki wa Pokis na Anto na Ben yule wadari MC wake wohiki ni mokire kuruta na ni ndatonyo thero ya Thika ni gatawa ni ka balbu ngikora mashabiki makiria ngikora mashabiki makameme majite ku ngetoje kuria story borithi igua thero githeko muigacuthiririo na mnyamaze turahura story cia kabungu thiku atiriri uguthiete Pokis ni keno ini ukinyua tigo kiinuka ndakiinukaga na nduraiga mathaa mangi ngirudikire wira guku nyanya kuria Pokis goka ngacunga nyanya ni kwaharukaga na ciuma ona maumite wa matari nguo mwanake wa kuria muzee wa nyama akiri ona uguo tuginya irabu cietagwo maritwa mage Karumaido hajunge kuda kindu kuda muheu Kage kwire riu ria muicori ni ngeje kwita kamucemani watwara muhiki kuria gwaku riu ndamutwara mucii nduka mucii ni gacoka urugari ura wa mutumia koguo ni gukoragwo na urugari ni gwitua mwekuaga gegwire ndukanahenio ni mundu atumia ni abata ngai atumia ni abata muturire-ini wa mundu ni ndera we no rugari no thaka wa mucii ni mutumia riu ndarehe mugure ri mucii ri ni kwajia guthakara aya na hakiri ciakwa ikianjia kunjira atiriri riu anjia gucokia maundu ta mundurume uria mabati wa mbere mami ni akua baba no ucio ndiramwetherera tucokanwo we kidogo na ni ndarehe kairitu ngabagi kainukia kuria na ikuru ngira my brother uria mukuru ngimwira riu my brother uria mukuru akoragwo pastor etao Pastor Kerry imwe riu ni ndeciria atiriri tondu uria ni wakiumire ri ni handa ri karia woman riu reke Devange ni gukua ndio my brother ri ndura no ni moidi muhujia maka onanze sawa riu ri ngeka iritu icoka ngioka ngiihuria twina pastor mwatha Kimani uyu Kim twina pastor mwatha Kim na Kegia wa Kamau uyu muini na nene uyu wa Sami nene nene twambanirie tene ngimera atiriri nigetha maundu moke mathiete wega ri tuthii kwa kairitu kariku gaka ni karitu hindi iyo ni kurehe na gutharikira ngata ni atharikira ni karitu ndio riu ena Yulia Asen ngwizia ria Yulia mieri minini ni utharikire tharikire biu
Nagä ihu rä Arsenal rä u ena ihu rä Arsenal ngä thi kwao kå rä a Mang'u mä tero kwa njui niä ngä thiä ngä kora andå ao na niä ngä mera rä u rä hä ndä ä my in-laws baba wao na mami wao nä kwä harä meharagä ria kuma bå rå ri-inä mathiä magaikaraga USA ngä thiä ngä aria na bamä rä ä yo andå ega må no ona matiandeng'eririe no nä manjä rire rä u rä gaka kairä tu nä å gå gä batara rä u kä formalize maå ndå mena tondå ndiä kä racie må ritå rä ngå gä tigwo kanyamå i kende kä hau ibuku-inä nä kå rä kanyamå kuo gå kå ngä ona ng'ori yatwarä te tarä o mang'a å rä a gwake ciari atwarä te onaki ndarä o mang'a o gå kå rä u ndambia rä u nä ndona kenduä ke må thuri na gä kia tå indo å guo akairä tu gä kä neo na ngoro na roho safi na rä u ndakenengerwo rä tå kä kä inå ka tå kä ambia ngä ona reke nyambia gå cokia maå ndå na kä na må ciä gä kenja gå cokia rä tå maå ndå å rä a må ndå ka we mwene earä ria rä na arä a aragä rio nä o rä kenja gå cokia tå ndå wega nanja gå cokia tå ndå wega rä tå kä nyitana Kamau wa Ndutu Ahadi Kenya ndatuä ka ambassador wa Ahadi Kenya wa Central rä u ni ndacoka Ahadi Kenya rä nä ndanjirie gå tuä ka challenge ndathiä na gå kå ndona å rä a andå mena mathä na ndona å rä a andå mena ndutu ndona andå niä ngä ona I'm so lucky gå korwo hana å rä a hana despite nä å reitanga gwä itanga atä å roka nginya wä ra gambi gå cå nga ini ndoka gå kå ngacå nga ngakoma hau ngä nyui kä raire ngä nyua tonya akaibai gatonya akaibai ndahingå ritå itho ngona imbä te gatonya no ngä kwä ra ndacenjirie nona kinya thaici nä wegå njä taga bishop waingå ragia tå itho å guo ngona imbä te ä yo aimä memerekie wika ndarenda warie ngwaria njugi atä a nä å ndå ndä raririkana aigå ra guo ngona Paulu aimbä te rä u ndakenagia na må geni tondå nä ngå gä koma gacunga hau tanyitä rä ra u ndä mbiru o ä mwe tu o ä mwe tu o ä rä a gä tåma tå inå ke na nä må ndå ta Safaricom ti må ndå å ngä o ä mwe tu ya Safaricom. Mabingwa huamka kuendeleza kazi, hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli hawa ni the champions behind the champions. Na sasa Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa, mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama wawili kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom au M-Pesa app ama bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamilioni na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom for you. nä thaa thita na ndagä 43 mathaa ukimenyithio ni Food Fit hindi ria urarugĩra family yaku ni harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa gũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio ni wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Kameme tuyo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM Mutambo ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County nĩguo gũkinyanĩria wagĩrĩru na ũthii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ marĩhi ma parking, ithĩnjĩro, cess, kwarĩ na thoko rĩu nĩ kũhĩtũkĩra USSD code nĩyo *476# ũrũmĩrĩra makinya. Marĩhi macio mangĩ mothe nĩ kũhĩtũkĩra paybill 4162022 nayo bengi nĩ Cooperative Bank account 01103715435001.
Alright, nĩ twacokererie na njorua ya kothi Kĩrumba itũ arauga icio rĩu advert ciothe nĩ ciambe cikare ndungata ya betha make Kĩrumba advert cikare tũrĩa ki wega wa Kĩrumba itũ nĩ arĩ tũindo na ndaingĩrengwo nĩ akũndĩhĩra tũiga ithuothe nĩtũkĩrirwo nĩ nyeni. Is the only person who brings the top cups Contigo na bike njega cia ciana na ndirona iciko kila kitu gũkũ bũrũri-inĩ kĩo ndona rĩu ndakomba nguo ta ĩno ngakorwo ndĩ top atĩrĩrĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩengei witũ. Yes. He mũndũ arauga wewe ni mtoi tuko na mtoto tuko na opa kwa studio ni mimi ninanunua KFC. Atĩrĩrĩ. Yes. No gũcũngora rĩu nĩ wĩta kamũcemanio. Rĩu nĩ ndeta kamũcemanio. Nĩ wĩitangire mũno. Rĩu rĩ ndeta kamũcemanio rĩ. Ngiuga atĩrĩrĩ. Na Kĩrumba itũ gũithia Eunice Gatei my sister in love. Ngiuga atĩrĩrĩ rĩu rĩ. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. O mũndũ nĩ ekĩte mistake ĩrĩa ekĩte. Hands up. Hands up, mũndũ nĩ ekĩte mistake ĩrĩa ekĩte. Rĩu ngiuga atĩrĩrĩ nao nĩ gũcokereria. Ndĩ kĩndũ hĩndĩ ĩyo. Ona itarakĩgũra ona kĩ. Wĩitangire cia thira. Ona nditangĩte ngirĩ nacio. Nĩwanyita. Ngirĩ nacio we wakĩmenya gũkũ ũrĩa kwahanaga gũkũ wĩra nĩ mũingĩ wĩra wa MC nĩ mũingĩ wagĩthũkũma 300,000 na ndwĩrĩa na mũthenya ũmwe rĩ Saudi nĩ rakomborwo hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩna nginya matatũ nĩ ngũrĩte no kũrikana na ngari cia igĩrĩ cia matatũ hĩndĩ ĩyo nĩ cirathũkũma no rĩu ona ciathũkũma rĩ itiragũteithia he kaũndũ ũtigĩtie andũ nĩ maona wĩ sawa tondũ wĩna mbia nĩ ũrathera nĩ ũreka no ũrĩa mũndũ eyakaga ta mũndũ rĩ ndũreyaka ĩtiga andũ makuona na ngari rĩ so what you see ngĩona ngaweri nĩ gĩkũriba rĩu nĩ ngũndanjirie gwĩcokanĩrĩria hĩndĩ ĩyo twagĩa tũpia tuona tũindo Ngai nake nĩoĩ kũnyita mũndũ tũgĩthiĩ ũguo nĩngũririkana hĩndĩ ĩmwe twathiire handũ mwaba mwakiuga ca inyuĩ anake ndigũikara na inyuĩ rĩngĩ itamũthimĩte kai haha nĩ muorora mũno ĩni tũikario thĩ hĩndĩ ĩyo nĩ nyandĩkĩte nginya Hira Mwĩra hĩndĩ ĩyo nĩ ndutĩte Hira Mũkwao Nyandarua na ngamwandĩka rĩu nĩwe manager wa Kĩengei Live hĩndĩ ĩyo nĩ ngeretie rĩu nĩ njigĩte nginya TV ya Kĩmathai rĩu nĩ ndanjia gwĩcokera ici hĩndĩ ĩyo ndecokera nĩ ndekire tũũndũ tondũ ndaigire studio ya kũrekondi nyĩmbo rĩu maica nĩ mega mũciĩ njoĩ ona rĩu ihu nĩ inene rĩu ona yakuĩ kũheo mwana rĩu maica ma mũciĩ rĩ nĩ ndacokia maica ma mũciĩ nĩ ndacokia wega biũ ona mũciĩ rĩu gwacokanwo ta mũciĩ rĩu nĩ kũraikara wega ona Joy hakuĩ kũheo mwana no rĩrĩ niĩ thĩinĩ wakwa nĩraigua atĩrĩrĩ I am now on the road to change niĩ ngĩtua matua I want to change nginya mũciĩ andũ makĩanjia kuona nĩ ndĩracenjia haya nginya cousins ciakwa makanjĩra na Ben umebadilika rĩu ngĩanjia kuona atĩ nĩ ndĩracenjia rĩu rĩu nginya hĩndĩ ĩyo rĩu Mwangi nĩ acoka anjia kũnjĩta kanitha ya Gacoka Mofamu nĩ amwĩta Mofamu agĩtwĩta mũthenya ũmwe gĩikara haha agĩtia tũnyamũ twa gũthima mũkingo ndoigua ũndũ arabikinya kũndũ andũ mararũrũka na cuma tondũ rĩrĩ tũgĩthimwo twaikarĩte hau Green Spot tũgĩthimwo ithuothe rĩa itwara ta gũthecwo gagekĩrwo harĩa tũgekĩrwo tũrĩa twambatagia kwanja twambĩte kũmaka gapapasi gakwamĩte abasi akiuga okaya tũwĩ reke ngwĩre wetereire kambate rĩ ũrainaina ta ibebe ũrainaina ta ibebe tondũ nĩ ũramenya kũrĩa ũtuangĩte ema ona to ũguo ona tuaganu ũcio no nĩũreciria atĩrĩrĩ ndũranagera no hakorwo hihi tũgĩthimwo Mofamu agĩtũthima ithuothe nginya mũhĩndĩ rĩu nĩwe mũndũ gũikaria gake ndakwĩra reke ngwĩre nĩwe mũndũ gũikaria gake karorete ũũ nona ũrĩa mũirĩtu aikaragia ga pregnancy kit kĩoro akarorete ũũ nĩ gũikaria gaku kona gathonga gatigacenjanio gagacora kamwe rĩu Ngai nĩ kwĩra Mwathani Ngai gatikaume kangĩ Mwathani gacora kangĩ nĩ ndakua
ukiurura turagikuaga nginya kurugama ukenyita u Ngai ateithie gacore kamwe no ni ndeciragia atiriri ni ndeciragia no ngoro itari handu ndirakena ni riri ni uri oparate kana ndaranyita ararigurikie turathekia tukamake mwana baby tunasema your meat is almost coming your KFC is almost yes they are delivering yes turahangira continue typing ona rugalo no urahangirwo ora umaite kanyamwa bata kanyamwa bata ukinya nurenyita ikumaka na kuhihia na hinya na gathino keho ukira mwathani itose kau kamwe aca kaigane akia bata akia kegwire no nini ndeciragia atiriri ni no god is sawa tondu Joy ni athiete kiriniki na kiriniki ithe mutithimago na ndari anjira undu riu ngeciria no god is sawa no tondu ndari aroiga ri no tondu ndari anjira ri ndiramenya no akire ndeciria akire kai ndeciria akire no ni ngeciria no god is sawa ni ni na githii uguo tugiuka wega tukiona tutiri arwaru tukiwa twithime apta mweri umwe okoroa tondu twere twatiriri munyamo uyu wathimwo muthiri withime ringi ni wikara thakame thiku thate kwinyitia ri twetere thiku thate ningi cikinyeri no ni tondu ni athikiriniki ri ni ndirecia ndi sawa no ndarakwira ni mwanyitia thiku thate mwanyitia etwanyitia no before tuthie kiriniki ri tuthimo ru ringi ri ria gwicokera ri tugitwo kiriniki kwaja nidirikana Joy ajitire ngiumera wira kijira upitia hapa kwa hospitali Gimori kuna usida hapa na daktari za kuongea na sisi kimenya thiku ile thate cia gweterera ri angahe undu wauma gikinya thibitari tugithimwo tukirutwo no dagitari ucio na agikuruta thakame ri akuroro ndaigua kumwira we njira kandi sawa kone ndakua ngwe riu ri twithimwo twikiona kau twi sawa reke ngwire aria twathimirwo tukioneka riu tutiri handu fulani ri tutiri thina-ini ri ni ngiuga angikone ndetiria mirimu ki gikuo accidents ke ndikwenda maundu macio ringi ni ngeja kuregeria company riu ngeja gutiga guceraga muno na andu aya turacera nao tene papasi ngeja gutiga gacera kau ngeja gucera na Mwangi Pastor Mwangi ngeja gucera na Kamori ndiori manyo kaguku ndari agira PM Matumbi riu ngeja gucera na andu akanitha ona ngeja gucokia ngwataniro yakwa muno na Archbishop wa Ng'ombe ngeja guceraga na gucaragia wa Ng'ombe uguo riu hindi yo ri ngeja guthiuruka makanitha ngeja riu nie mwenyewe ri ngeja gucoka makanitha uguo chini ya maji ri ngihoerwo chini ya maji na ndienda kwira andu ndiracoka kanitha ngihoerwo ni Pastor Kinyanjui ri no deliverance ya Nakuru kimenya tare kehoe bobe gihoero na kibatithia na kibatithia ngimwaru ritariri ndenda gutwika ndicua ndabutithirio idi na tumaye tura tunini nida rui ni akenida rui urabatithio chini ya maji ni uri ucinite ni ajinete ri rukinya ndirona andu mona tarahonoka ri ta me kwaja maundu makwa riu kimenya atiri nguhonoka na no tirendaga guku Kilimani Mams ndakiri admin ndakiri blogger wa Kilimani Mams guku ni ndahurukia andu na kuhura nginya teti guku ma Facebook na andu ona ndiakihonokire atene ni njukira rucine nga post Bible reke ngwire ukirindwo ndienda kwira andu na ndaugire atiriri nguhonoka na batithio njikare chini ya maji na ndikwenda maundu mandu nginya ni ukirinde nginya ndatharitie Facebook yakwa na ngamga ndikwenda staki tondu naga ndate ihinda inene muno riu ri ndabatithio ri ndukangihorera ndabatithio ngitunga ngeina rwimbo ngeina rwimbo ngai nduthurira githima niguo ndigakue ngeja kuigua ngai nyacokerera tondu aroria ngiona atiriri ngai
thutha wa metungumania macio mothe ndaina rwimbo na rwa hit kai nduthurira githima niguo ndigakue riu hindi ukinya baba ni etikirire ni oka na ikuru baba ni twacoka no riu nginya twacokia ngwataniro njega muno na mai father uthuru nake acokie na ikuru atekuigua mwiri wega riu ni ndaja gutuika responsible guthiaga na ikuru kurora baba wiko uguo we ni ukuririkana he gitiribo we ngai atuonekanira muno ajira nene we kuborogo chikorea baba ngai nake ngwiciria niaga ngai etereire njoke kanitha nie ndimenyaga kuria mbeca cia umire ndacoka kanitha tukinyitana njamba we ni umiwi we twahura biacara reke biacara yagire reke ngai atukire ni ndakihura biacara kwanja indo cia nduthi aga ngai etagirira njoke kanitha nginya Nissan ciakwa iria ciarĩ matatũ ngĩcigĩra cikĩanjia kũrũragia indo cia nduthi niĩ anga ngai nĩguo endio nĩguo rĩu Arsene gaciarwo rĩu Arsene gaciarwo nao nĩ mamuvire on rĩu ndĩ sawa na ndanjia nginya gũcommend bridges ciakwa naya tondũ rĩu nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ despite gũkorwo nĩ twatiganire rĩ nĩ ndĩrenda nĩ ũndũ wa mwana rĩ ndĩrenda mwana wakwa arĩ kĩ arĩ thĩna yusi na rĩu rĩ ngai nĩanjia kũndathima na nĩ njenjirie ni ndagĩcenjia biũ ndacenjia ndacoka kanitha ndanjia coka kũhunjia biũ ndahunjia biũ gũkinyĩra aya ni na twaiguithania na twamend bridges twĩrana tũtigacokanwo no mwana ndakarĩ kĩ koguo mũtigacokanwo asa rĩu sa nĩno rĩu nĩno acha ndũĩ no nginya ngagĩkũria Bishop nĩ wa mũtumia ũmwe rĩu rĩ ndũngĩcokanwo aca rĩu nginya thĩ gakũnjwo tũragĩcokanwo no mũndũ nĩ akĩhikire naro gĩakĩhikania ona ndakendaga gũthiĩ ũhiki nĩ ndĩingĩathire nĩ ndetĩtwo rĩu athekiaki nĩ ndetĩtwo ũhiki tũtirĩ ũthũ nake ciani ithuĩ twacitheranĩire ngoro tene nĩ andũ maroria haha kana no aheo second chance ndũĩ no nginya ngakĩũria kĩrĩ we ndahost ndũĩ ngwĩrire spirituality is talking the truth and when you speak your sin out you are not a sinner you are born again kwaria mehia rĩ Paulo nĩ uga atĩrĩrĩ nĩ ndoraganaga kuga Paulo nĩ oraganaga ti kuga nĩ mũragani ithuĩ nĩ twaririe na actually we are friends true friends na tutire issue we nona na niwe wa drop mwana tutire thina ithuĩ tutire thina ona nĩ twaragia nginya na thimũ ona ũmũthĩ nĩwe ũnjĩrire tira na mwana ndĩna cuguri ndamwĩra sawa nĩ ndĩrathi kameme ũrehe tutire issue tutire thina tondũ ti kuga tondũ nĩ mwatigana na mwendwa waku rĩ atĩ rĩu mũgĩe ũthũ ũkinyaga wa kũragana no this world has got choices koguo mũtingĩcokanwo no tũtingĩcokanwo tondũ nĩ mũtumia wa mũndũ no mwana tũtingĩgĩtiganĩria tondũ nĩ wakwa the child is mine I should take responsibilities as the father akĩndaciarire yes na tikuga tondũ twatigana na mũndũ rĩ rĩu ningĩ tũgĩe ũthũ atĩ ona mũngĩcemania bara no mũrange na ngari no the world is a free world heana itĩo na tondũ tinyua mbere gũtigana na gũtwĩre gũtiganagwo rĩ tata kĩnyua mbere nĩguo gũtwĩre gũtiganagwo na no njarĩrie nginya mũndũ wanjigua thaa ici ndĩmwĩra atĩrĩrĩ gũtwĩre gũtiganagwo we wanatigana na mũndũ rĩ tiga ona gũbangaga ũrĩa ũngĩmũraga na makama no mũtũranie thĩ ĩno na mũrĩ arata na kũmũcambia ĩni niĩ no twakĩaririe na ngĩra kezia niĩ nĩ ndacokire kanitha na nĩ ndĩrahunjia rĩu na niĩ nĩ ndahikanirie nawe nĩ wamuvire on nĩ ona nginya agĩka ũhiki nĩ anjĩrire na no ndagũthiĩ nĩ ingĩathire tiga baba akuire rũcinĩ rũu we ndũririkanaga baba akuire rũcinĩ rũu na nĩ andeithirie ndonete rĩrĩ ndonete ũhiki ũcio wahota kũngũtha wahota kũngũtha nĩ njokire kanitha rĩu ningĩ rĩu ndonete wahota kũngũtha ũgĩturendi mũno nake anga mũthee agĩka mathabu kĩmenya mwana wakwa ndegũcamba kehurũke Saturday rĩ
muthenya ucio kezieka ohikire muthenya ucio kezieka ohikire baba ngakimenya atiriri tondu hiki wahota guturendi mwana wakwa aina me ngoro na ni acokire kanithari keguarini baba ndiwe waturendire na ningimenya kiumia kiu o mundu oka gwakwa kundehera condolences kekira mbica keturendithia Sakaja nao Sabina nao kematurendithia gematurendithia kĩhĩtũka tondũ no ũngĩaiguire o kaũndũ kĩrĩ o you are human being mũndũ wanagũkenia rĩ ũcoke wone akĩra mũndũ ũngĩ aĩndu rĩ no ũkũigua kaũndũ na gũkũ nĩwebangire ũndũ ũyũ nĩ mwega katũtige ũndũ ũyũ nĩ mwega rĩu twĩkũma rĩu rĩ gũkũ nĩ ndĩbangire naguo gũkũ rĩu tũticoka none muvire ona mũndũ na nĩ mbete nĩ mbete nĩ kanitha na niĩ ndĩ Kenya na naigua ona mũndũ wa mũrĩmo we gekũritũhe baba nake akĩmenya ndũgũthiĩ kũcũmwo nĩ ngoro baba akĩmenya ũyũ nĩ akũigua ũndũ akĩmenya ũhiki ũyũ nĩ ũgũthio onawe ndagĩtanyaga nĩ ũgũthiĩ ũhiki nĩ wagĩthiaga ona huicu baba nake akĩmenya ngũkua mũthĩ na nĩ ndarĩ wa kũmenyerera ngoro yaku we warĩ wa kũmenyerera ngoro yakwa nĩ ũgũka kũgĩra kameme-inĩ actually reke ngwĩre they had my blessings yes niĩ ndiarĩ na thĩna ona ndiarĩ na issues no harĩa we wĩ mũndũ ona arata akwa nĩ moĩ I had no problem ithuĩ nĩ twaiguithanĩtie na tũkarĩkanĩra nao rĩu fate that is fate no wacoka harĩ hau mũndũ rĩ wacoka hau mũndũ ũkona atĩrĩrĩ ihiga rĩathiĩ kamenya hena ihiga rĩathiĩ no warora mwena ũyũ ũngĩ rĩ ũkona bado mũciĩ ndũnarehe koru ũkona ndio sawa rĩu rĩ mũthee akĩhiana ũguo baba akĩmenya atĩrĩrĩ ũhiki ũyũ wahota gũturendi reke ngue agĩkua thinacara twĩkia reke nguire naniĩ nĩgetha thararie ũhoro ũyũ gũturendi reke ũhoro nene watũria nĩetwo baba wake Ngai ũkĩgĩa bahati ndwathire ũkĩgĩa bahati ũhiki waturendaga anga Jumamothi ĩno ĩngĩ twathikana ũgĩkorwo watharwo nĩ Ngai na kĩũndũ kĩu gĩa sinki no wega nĩ atĩrĩrĩ nĩ twakoretwo nginya twaiguithania what is the future of the child twakoretwo twaiguithania future ya mwana is it affected no hau nĩ ndambĩte kũma naho nĩ ndirĩ na thĩna no future ya mwana ĩgatuĩke affected tondũ ithuĩ mahĩtia maitũ ithuĩ rĩrĩ hatirĩ handũ mwana ahĩtĩtie so mwana enjoy mũtũrĩre wake toria angĩenjoy wĩho na niĩ ndĩho mwana ndagatinithĩrio mĩago yake gĩthomo gĩake maica make na ithe na nyina akũrĩ oĩ birthday ciake itikanatĩre kwĩhumba gwake kũrĩa gwake gũtikanatĩre ithuĩ tũkĩiguithania actually they had my blessings when ũririkana nginya ndathire niĩ event ya Kezia rĩu hĩndĩ ĩyo tũigacagaca-inĩ ĩyo nĩguo ndamerire atĩrĩrĩ rĩu niĩ nĩ ndacoka kanitha and I'm very serious this time actually niĩ harĩa ndacokeire kanitha tamaka nĩguo ndagũrire kũrĩa njikaraga thaa ici kĩea na ngĩanjia gwaka rĩrĩa ndacokire kanitha nĩguo ndagũrire kũrĩa njakĩte Nyandarua rĩrĩa ndacokire kanitha maũndũ makĩhingũka rĩu tũkĩanjia gwaka na Joy kũrĩa rĩu tũikaraga tũkĩanjia gwaka rĩu maũndũ maica nĩ manjia gũcoka na nĩ ndoya mwere nĩ nda focus hĩndĩ ĩyo ndaiga nginya TV ya Kĩmathai ndaiga studio ndaiga nduka ya kwendia indo cia nduthi you see rĩu nĩ ndatuĩka mũndũ focused ndacokereria we nĩ ũkĩndagũrire nginya Range Rover nyitĩrĩra hau na ũgucĩrie ka microphone gaka ndũngĩgũra Range Rover wĩ mũrebi ndĩracokia kũmenya indo ũtangĩona wĩ mũrebi reke ndĩhe mbiri ĩmwe o ĩmwe tu